Thirikari ikoretwo ikigacirithia motungata ma urigitani bururi-ini itanya ri gutigirira Akenya othe ni mamukira motungata maya mathibitari-ini. No kuringana na muingi kaunti-ini ya Murang'a, mubango wa urigitani wa SHA nduri urakinyanira na njira igwete. Uguo ona SHA onayo ndiriroka wega ndiragacira wega ni tondu motungata macio matire maragacira na turi ahinyiririku kwaria maturi ahinyiririku thirikari iturore. Moritie thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri itigirire mubango uyu ni wagacira kaimana niguo mundu akamukira urigiti mathibitari-ini hatari na moritu o mothe. Hari mubango wa SHA no njurie thirikari i support mwananchi wa kawaida, imurehe i make sure SHA ni raruta wira hindi ria yagiriire nigetha mahinda maria twahota guteithiriria guthima mundu athie ta Murang'a district ni aguthie na thondekwo tumaundu tuu tunini tutakinyanire twa SHA ri thirikari tuteithiririe nigetha andu mathi kuria ri makagia na service iria marenda na magathondekwo na macoka kuinuka micini yao makenete. Maritie mwena wa Kiamuri ward-ini ya Gaturi Kiharu hindi ya kwamukira urigiti utari marihi hakuhi nao kuona guku thibitari ikoragwo maraihiriirie. Ni kuganda ngandaga utuku rimwe no ti hindi ciothe na ndagithondekwo murimu ucio ndaheo ndawa cia kuganda. Thondekwo ndaheo ndawa ya kiongo tondu kiongo kirahe thina muno ni magongo kuganda gutuku na mundu ndaheo ndawa ya maguru. Twakina ni mwitu ucio tweheire tabari ino ya thita itari marihi gwitwo wacio na ni nguria athuri a rika riakwa matiaikara mucii tondu mena mĩrimũ mĩingĩ maigĩte mĩrimũ mĩciĩ. Arigitani guku magitara muingi makiria arume guthiaga thibitari guthurimwo mahinda kwa mahinda ithenya-ini ria gwetagirira riria mundu ataraigua wega. Ni tukwenda tugabuataga uria twiritwo ni ndagitari kunyua ndawa murimu o wothe winaguo tumitaga chronic diseases. Number 1, hypertension, diabetes, arthritis, cancer and many more. Negumu advice ndagitari akwira unywe ndawa imwe rita rimwe kana imwe maita meri ni wega tugabuataga uria turero tunywe ndawa na ciathira tugacoka kiriniki. Guku ni tukoretwo na cases nyingi muno cia gukorwo andu ni maramenya hindi magakorwo makimenya ni arwaru hindi ria ari too late. Koguo ni turehire nitukire na mandagitari guku nigetha andu itu mathimwo cervical cancers na aria marenda kurorwo gwikwo counseling kwa sababu ni undu ni ukoretwo na cases nyingi muno cia andu maroragana andu mareyuraga na undu tocio ni muwi urehagwo ni mundu ukorwo meciria make matari mena gathina. Kiribotera Inooro TV kuma Kiamuri Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.